Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo 9 kamũhari ka ĩmwe nginya ka 20. Hĩndĩ ĩyo Saũlũ agĩkorwo arĩ na ũũru mũingĩ na akoigaga atĩ arutwo othe a Mwathani moragwo. Agĩgĩthiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, akĩũria aheo marũa ma gũthiĩ namo thunagogi-inĩ iria ciarĩ Damasiki, nĩ getha arĩa othe angĩona a Njĩra ya Mwathani amanyite, amohe amatware Jerusalemu. Na rĩrĩ, aakuhĩrĩria Damasiki, ũtheri ũkiuma igũrũ o rĩmwe ũkĩmwarĩra kuuma mĩena yothe. Nake akĩgwa thĩ, Akĩigua mũgambo ũkĩmwĩra atĩrĩ, Saũlũ, Saũlũ, ũũnyariiraga nĩkĩ? Nake Saũlũ akĩmũũria atĩrĩ, Wee nĩwe ũ, Mwathani? Naguo mũgambo ũcio ũgĩcookia atĩrĩ, Nĩ niĩ Jesũ ũrĩa ũnyariiraga. Atĩrĩrĩ, ũkĩra ũtonye itũũra, na nĩũkwĩrũo ũrĩa wagĩrĩirũo nĩ gwĩka. Nao andũ arĩa maarĩ nake makĩrũgama makirĩte ki, tondũ nĩmaiguire mũgambo no mationire ũrĩa waragia. Nake Saũlũ agĩũkĩra akĩrũgama, na aahingũra maitho ndaahotire kuona kĩndũ. Agĩkĩnyitwo guoko nĩ arĩa maarĩ nake, makĩmũtonyia Damasiki. Nake agĩikara mĩthenya ĩtatũ atekuona na atekũrĩa kana akanyua. Na rĩrĩ, kũu Damasiki nĩ kwarĩ mũrutwo wetagwo Anania. Mwathani akĩmwarĩria na njĩra ya kĩoneki akĩmwĩra atĩrĩ, Anania! Nake akiuga atĩrĩ, Ĩ niĩ ũyũ haha, Mwathani. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, Ũkĩra ũthiĩ njĩra-inĩ ĩrĩa ĩĩtagwo Nũngarũ, ũtonye nyũmba ya Judasi, ũrie mũndũ wa kuuma Tariso wĩtagwo Saũlũ. Nĩ kũhoya arahoya, na nĩonete thĩinĩ wa kĩoneki mũndũ ũgwĩtwo Anania agĩtonya nyũmba, akamũigĩrĩra moko nĩ getha ahote gũcoka kuona. No Anania agĩcokia atĩrĩ, Mwathani, nĩnjiguĩte ũhoro wa mũndũ ũcio kuuma kũrĩ andũ aingĩ, na maũndũ mothe moru marĩa ekĩte andũ aku thĩinĩ wa Jerusalemu. Rĩu aheetwo ũhoti nĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene oke gũkũ anyite arĩa othe magũthathayagia. No Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, Wee thiĩ, Amu mũndũ ũcio nĩwe thuurĩte andungate, atũme rĩĩtwa rĩakwa rĩmenyeke kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, na athamaki, na andũ a Isiraeli. Nĩngũmuonia atĩ no mũhaka athĩnio nĩ ũndũ wakwa. Nake Anania agĩgĩthiĩ, Agĩtonya nyũmba akĩigĩrĩra Saũlũ moko akĩmwĩra atĩrĩ, Saũlũ mũrũ wa Awa, Mwathani Jesũ, ũrĩa ũrakuumĩrĩire ũrĩ njĩra ũgĩũka nĩwe wandũma, andũma nĩ getha ũcoke kuona na ũiyũrũo nĩ Roho Mũtheru. Na rĩrĩ, ihinda o rĩu tũnyamũ tũhaana ngaracũ tũkiuma maitho make tũkĩgwa thĩ, nake akĩhota kuona rĩngĩ. Nake agĩgĩũkĩra akĩbatithio, na akĩrĩa irio akĩgĩa na hinya. Nake Saũlũ agĩikarania na andũ arĩa metĩkĩtie kũu Damasiki matukũ gakundi. Hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ thunagogi-inĩ akĩhunjagia ũhoro wa Jesũ, akiugaga atĩ Jesũ nĩ Mũrũ wa Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 117, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Goocai Mwathani inyuĩ ndũrĩrĩ ciothe, mũtũũgĩriei inyuĩ andũ othe. Icokia, Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ gũkorũo wendo wake nĩ mũingĩ harĩ ithuĩ, na wĩhokeku wake nĩ wa gũtũũra nginya tene na tene. Icokia, Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Mũndũ o wothe ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa, ũcio nĩaikaraga thĩinĩ wakwa, o na niĩ ngaikara thĩinĩ wake. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Aleluya, Aleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 6:52 nginya 59. Hĩndĩ ĩyo Ayahudi makĩambĩrĩria kũũrania atĩrĩ, mũndũ ũyũ angĩhota atĩa gũtũhe mwĩrĩ wake tũrĩe? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, ndĩramwĩra na ma atĩ mũtangĩrĩa mwĩrĩ wa Mũrũ wa Mũndũ na mũnyue thakame yake, mũtingĩgĩa na muoyo thĩinĩ wanyu. Ũrĩa wothe ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa ena muoyo wa tene na tene, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa mũthia. Nĩ amu mwĩrĩ wakwa nĩ irio kũna, nayo thakame yakwa nĩ kĩnyuo kũna. Mũndũ o wothe ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa, ũcio nĩaikaraga thĩinĩ wakwa, o na niĩ ngaikara thĩinĩ wake. O ta ũrĩa niĩ ndatũmirwo nĩ Awa ũrĩa mũtũũra muoyo, na ndũũraga muoyo nĩ ũndũ wake, ũguo noguo mũndũ o wothe ũndĩaga egũtũũra muoyo nĩ ũndũ wakwa. Ũyũ nĩguo mũgate ũrĩa uumĩte igũrũ ũgoka thĩ, ndũhana mũgate ũrĩa maithe manyu ma tene maarĩire na thutha magĩkua. Ũrĩa wothe ũrĩaga mũgate ũyũ egũtũũra tene na tene. Yesu oigire maũndũ macio rĩrĩa aarutanaga thunagogi-inĩ kũu Kapenaum. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Saũlũ aarĩ mũũragani na mũnyariri wa arĩa metĩkĩtie Yesu Kristo, no rĩrĩa acemanirie na Kristo mũriũku, mũtũũrĩre wake ũgĩcenjia na agĩtuĩka njamba ya wĩtĩkia na ya gũtambia ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ ndũrĩrĩ. Nĩ ma gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai, gũtirĩ ngoro Ngai atangĩgarũra, o na ĩrĩa yũmĩte ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nĩ ma gũcemania na kũmenyana na Yesu gũtũcenjagĩria mũtũũrĩre, tũkagĩa ngwatanĩro nake, ngwatanĩro ĩrĩa ĩkĩragwo hinya rĩrĩa twarĩa mwĩrĩ wake na twanyua thakame yake, tũgagĩtuĩka a kũgĩa na muoyo thĩinĩ witũ. Ngoro citũ irogĩtuĩka cia kwĩrirĩria na kũmaatha wega ũyũ mũkinyanĩru. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo kana rurumo kĩciko.